Ndakogeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria ciakorire wacu mugunda marigiti ni tene mboga itanahoha nimwoko wakwa ni uthiite na mbere ukoro gitwarithia kigarigari kia muturire na mbere ninjitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV tukiraga tene tugekira kio nigetha twethe mbeca cia gutwarithia utoro witu na mbere nithio twakunengera mweke wa kuingira kirathi kia Wonjoria tukiambiriria nike turore mamwe ma maria tukuhaririirie. Tabarira-ini itu kiumia-ini giki ikirekania ria mbere tukwaria maingi megie uthondeki wa macini cia mai hamwe na solar power. Ikirekania ria nguthi cia Wonjoria tungana Peter Baraza wa Bartile Agencies Limited uria ugutwihurira uhoro kiondorita wigi thabari yake ya Kiwonjoria. Itinene ritu ria muthia tukurunga maingi megie ngombo cia nenda-ini tuking'urika mutambo wa Presta. Kuhiriria twarie mana mangi maingi ni amu Kiigunyi Kia Wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Riri ni ikireka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria tukoragwo tuking'urika makambuni matiganite indo iria matuthondekagira niria tuthie na mbere ko tugicihuthira tutahuthiri nigetha ukagĩa na ugira werekereire. Maita maingi ngwiraga kwaria ni kwendana nikio nguheaga kanya ga guthi na mbere ukoro kinjariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri nguhe kwetukira 21182 onigino thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria kiuria giothe ngenda ukoro kinjuria undu wothe ngenda kumenya ntuko tugucokeria onigino no ugie mweke wa kuonjoria tenda kana maria mangi nigetha tuika ukoro kigunika. Mugeni wako ni arikitie gukinya nigetha twarie maundu matiganite gwenda ugeithie mwiroreri wakwa umwire ritwa riaku. Ritwa njitagwo Peter Mugo kuma kambuni ya Epicenter Africa. Ni wega muno ni tondu wa gukorwo giuka na wigwe handu haria hagiriire tukiambiriria ri Epicenter ri ni kuga atia. Ritwa Epicenter ya shakirirwo tondu nirio kihumo kia solution cia mai na solar turutaga wira wa mai na solution cia energy. Tukiambiriria hino ukorwo gitutariria na njira ndikadikiru kambuni ya Epicenter yambiririe atia. Kambuni ya Epicenter yambiririe mwaka wa 2009 ina kirigiriro gia kurehere andu solution cia power muno na mai tukienda gukinyirira murimi tukienda gukinyirira community tukienda gukinyirira andu mai area tofauti cia Kenya na maundu ma mai na ma energy. No tutaririe wira wa Epicenter wi wothe ria murutaga ni uriku? Wira wa Epicenter wabagia na engineering. Haha twina timu nene muno ya engineers aria mathomete aria me qualified aria makinyanire na me registered. Aya neo hau neho wira witu wa mbere wanjagiriria the engineering process. Toma hau tugathie kuona solution iria tungikunengera we murimi we mundu wa kawaida kana ona community. Haya tu designaga system iria cihotaga gukinyirira mahitaji maria we namo hamwe na timu ino itu. Mukiambiriria customers ira mwakoretwo mukirora ni ariku? Reke tuge twambiririe na kurora o mundu wothe Kenya ino tukirora tukiona mai nimo maisha na riu tukirora tukiona kwina thina wa mai muno Kenya ino miena tofauti ona haria uri no uge mai no korwo matigukinyagira biu na riu tukiona no tugerie gukinyira andu tumarehere solution cia mai makitumira solar ona tumarehere solution ingi iria itatumira thitima tondu gwi kundu kuingi muno Kenya ino gutari na thitima. No wakorwo kioroia horo wa kihonia ni solution uracita ino tutari imwe cia ihonia ici mukoretwo muthondekete mwitha Epicenter. Majorly ithuĩ turoraga horo wa mai na energy. Solution imwe iria tukoragwo nayo ni solar bombo iria citumagira solar. Ungikorwo wi murimi kana ungikorwo wi ona mundu wa kawaida no korwo hanyu hena karui hena githima ungienda bombo yoe mai rute mai hau itware ku itangi nitukaga nta kwa gwikirira bombo iria gutumira solar. Iyo ona no itumire thitima no majorly
no tufocus on solar tondu tukakunyihiria murigo ucio wa kuriha thitima o kahinda. Kuma hau ni tukoragwo na solution iria cidilaga na treat mai. No korwo haria muikaraga mai manyu ti matheru muno, kana mai maumaga mena chemicals iria itari njega, mai mau matingihota gutumirwo uria mahana. Ni tukoragwo na solution cia gu treat mai mau. Solution citiganite, imwe cia gu provide mai ona kiwango kinene kia kuserve na community, kana ona hanini ona muciĩ tu. Kuma hau ni tukoragwo na solution bado cia power, tukarora mwena wa generator. Ni tukagirira andu generator tofauti kuringana na mahitaji maria wĩ namo. Nĩ wega mũno tugacokia ngatho cia mwanya mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo kĩigua na njĩra ndikandikĩru mawĩra marĩa mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrutwo nĩ Epicenter. Nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria no ũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV #Kiigunyi Kia Wonjoria, na kĩũria gĩothe gĩkorwo wĩna kĩo, itha nĩ kĩa maĩ, itha nĩ gĩa solar energy, nĩmo mahinya ma kĩmerera, nĩtũkorwo tũgũcokeria na njĩra yerekereire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo kĩgunĩka na njĩra ya mwanya. Ũmwe wa maũndũ mamwe mũkoretwo mũkĩruta nĩ ndoni wa mbere nĩ watũra nĩ ũhoro wa engineering. Thengia gũkorwo mũgĩka engineering rĩ, nĩ kũrĩ wĩra ũngĩ mũrutaga? Bado nĩ tũrutaga wĩra wa construction. Nĩ twakaga structure cia solar. Structure cia solar tofauti kulingana na kĩndũ kĩrĩa cirathiĩ gũ power. Nĩ tũhotaga gwaka structure cia solar ona mĩena gũtarĩ na thitima, kana ona mĩgũnda-inĩ handũ ũngĩenda solar ĩyo ĩpawe pump yaku ya maĩ. Nĩ tũhotaga gwaka structure icio cia solar, na nĩ tũhotaga ona gwaka solar street lights. Nĩ ũkuona ta kũndũ ta kaunti ingĩ nyingĩ mũno Kenya gũtirĩ na thitima, nĩ tũhotaga gũka na tũgaka solar street lights iria citumagĩra solar na cika provide light. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ ta mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthondekerwo ta rĩngĩ itha nĩ maĩ ma kũrĩma, itha nĩ maĩ ma kũnyua, nĩ makinya marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩthondekera ngorwo ndĩna maĩ makwa ma kũnyua kana itha nĩ ma kũrĩma? Step ya mbere iria tũngĩanjia nayo nĩ kwamba tukarora kĩrĩa wĩ nakĩo, tukarora maĩ marĩa wĩ namo, tukarora mahitaji marĩa wĩ namo. Okorwo maĩ mau ũrenda kũmatũmĩra gwĩka ũrĩmi, ũkwenda maĩ maigana atĩa. Rĩu kuma hau tuka design hamwe nawe, ona tukĩroraga mũhuko waku, tuka design hamwe nawe solution ĩrĩa ĩngĩhota gũkũnengera maĩ marĩa ũrenda na bei ĩgakorwo ĩ thĩ biũ. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuuga mũndũ wothe ũrenda maĩ angĩũka kũrĩ inyuĩ nĩ ũkorwo agĩteithĩka? Mũndũ wothe angĩenda maĩ oka gwitũ no ateithĩke. No to design system o yothe ĩrĩa ĩgũgũkinyĩrĩra harĩa ũrĩ, wĩ mũrĩmi, wĩ mũndũ wa kawaida, mwĩ community, ciothe no tũhota. Nĩ indo irĩkũ mũkorwo mũgĩthondeka na mahinya ma kĩmerera, na nĩ irĩkũ cingĩkorwo cigĩkenia na iria mũkoretwo mũkĩona andũ magĩcienda? Tũkoragwo na solar panel iria tũkaga tuka install. Solar panel ici mũno ithuĩ tũciconnectaga na mbombo cia maĩ. Rĩu kũringana na harĩa ũrĩ na ũrĩa ũrenda kũrĩma na maĩ marĩa mũgũnda waku ũrabatara. Okorwo wĩna kamũgũnda kanini, tũgoka tũgaka structure ya solar ĩrĩa ĩgũkua solar cigana ona iria cingĩhota kũpawa mbombo ĩrĩa ĩkũruta maĩ marĩa makũiganĩra mũgũnda ũcio waku. Kuma hau no korwo wĩ mũrĩmi wa kiwango kĩnene, wĩna mũgũnda mũnene kana na wĩna borehole, no tũke tũrore borehole ĩyo yaku, tũrore ĩraruta maĩ maigana atĩa, ũgatũnengera maratathi marĩa na analysis iria ciĩkĩtwo cia borehole ĩyo na igatestwo. Kuma hau ithuĩ tũgakũdesigneria system, tũgakũrehera mbombo ĩrĩa ĩkũhota kũhũra maĩ kuma hau nginya harĩa ũrenda na ĩka-provide mũgũnda waku na maĩ ma kũigana. Mũndũ angĩigua ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ Epicenter na kũringana ũratarĩria, rĩngĩ no wecirie ũhoro wĩgiĩ marĩhi manyu ma kĩrathi kĩa igũrũ na rĩngĩ marakorwo mũgĩtarget rĩngĩ ta thirikari kana andũ arĩa nene. Hihi no kũgĩtarĩria marĩhi manyu makoragwo matariĩ atĩa? Marĩhi maitũ ti ma igũrũ, o ũrĩa ndauga tũkoragwo na solution cia mũndũ wothe.
kuma kwĩ project imwe no twĩke na thirikari kuma igĩrĩ cia mũndũ wa kawaida no tũkũnengere pump, solar pump ĩrĩa ĩratũmĩra solar na controller yake a complete system kuma 40 gũthiĩ na igũrũ. Bei ĩthiaga na igũrũ kũringana na kiwango kĩrĩa ũrenda kĩa maĩ kana output ĩrĩa ũrenda kumana na system ĩyo twakũrehera. No ona mwananchi wa kawaida kuma 40 no tũkũrehere solution ya maĩ. Bado nĩ tũkoragwo na solar lighting kits iria citũmagĩra solar hau mũciĩ waku no ũmũrĩke nayo. Icio nĩ cia bei ya mũndũ wa kawaida 1,000 wĩna solar lighting kit ĩrĩa ũngĩtũmĩra thitima ciora no charge nayo thimũ. Kuma hau mbombo icio cia maĩ bado ona no korwo mũciĩ-inĩ waku no ũrenda backup system ya thitima ciora nĩ ũrenda backup no tũkũrĩkĩrĩre backup mũciĩ-inĩ waku na bei ĩthĩ biũ. Kũringana na ũratarĩria nĩma ũtungata wanyu nĩ ũrakorwo ũgĩbatarĩkana kũrĩ andũ othe. Hihi mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe maramũbatara mahota gũkorwo makĩmũkinyĩra na makĩmuona na njĩra ĩrĩa yerekereire? Twĩkaga marketing na mĩena tofauti. Nĩ tũthiaga kwĩ expo ciho. Ta rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ expo Nyanyuki County na tũgathiĩ tũkonia andũ indo iria tũkoragwo nacio. Bado nĩ tũkoragwo tũgĩka marketing online na bado nĩ tũthiaga visit clients, tũgathiĩ site tofauti, set up, tũkonia andũ indo iria twĩ nacio cikamakinyĩra makona ona ũrĩa ciraruta wĩra. Ndiũ kana hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria imwe cia project kana iria mũhotete gũkorwo mũgĩka na ikahota gũkorwo cikĩgacĩra mũno? Nĩ tũhotete gwĩka project tofauti, county tofauti kuma haha Kiambu gũthiĩ Nyĩrĩ, Kirinyaga, mwena wa Garissa, Mandera ona kũu guothe. Warora nĩ ũkuona project iria imwe twĩkĩte nĩcio nene mũno cia solar Kenya ĩno. Hena project twĩkĩte ona mwena wa Dadaab nene mũno ya community. Wauma hau no ke mwena wa Kiambu kana Kirinyaga gathiĩ kwĩ mũrĩmi wa kawaida. Hena arĩmi tũrutĩte nao wĩra mĩena ĩyo ũgakora nĩ twamũtwarire system ya solar tũkĩmwĩkĩrĩra na rĩu nĩ customer mũkenu mũno na arĩmaga agĩtũmĩra mbombo icio citũ cia maĩ. Angĩenda tũmũrore maintenance kana servicing no bado twĩkaga ũguo. Yani twarĩkia kũmwĩkĩrĩra tũtikinyaga o hau. Tũthiaga na mbere tũka follow up ĩngĩrehe gathĩna ũgatũhũrĩra thimũ tũgoka tũgakũrĩra system yaku. Ino kwa gĩtũtarĩria rĩngĩ kĩoneki kĩanyu mwĩta kambuni kĩa mĩaka ĩgũka nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gitũ nĩ ũrĩa policy itũ yugĩte nĩ gũ transform communities na gũcenjia maica ma andũ. Ithuĩ no twende mĩaka ĩno ĩgũka haha mbere tũhote gũkinyĩra o mũndũ o harĩa arĩ, mkulima community fulani manyitanĩte tukahota kũmarehera solution, tukamarehera maĩ. Okorwo he andũ no korwo mena maĩ matarĩ matheru tukamatherithia. Kĩonereria gitũ nĩ atĩ tũkorwo na Kenya na tũkorwo na andũ makũhota gũ access maĩ marĩa makũhota gũcenjia maica mao na makahota gũkũra marĩ ta andũ individually kana ona me communities. Kwĩna mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera na no ende gũkorwo agĩteithĩka kumana kũrĩ inyuĩ either na njĩra ya mũthondekere ũhoro wĩgiĩ maĩ kana either mũkorwo mũkĩmũteithĩria ũhoro wĩgiĩ wa mahinya motungata maimĩrĩra ma kĩmerera. Mahinda macio mothe nĩ aramũbatara. Hihi mũndũ ũcio rĩ ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ũcio ingĩmũtara no oke gwitũ no atũcerere oke twaranĩrie nake atwĩre ũrĩa angĩenda tũmwĩkĩre na ithuĩ nĩ tũkwĩrutanĩria tũhote kũmũthondekera kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũkenia na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũkinyĩrĩra mabata macio make. Ngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico kwĩ mũroreri ningĩ ũkorwo kĩmwĩra kũrĩa angĩkuona. Maĩ Kenya ĩno nĩ mabata mũno kwĩ o mũndũ wothe na haha ta epicenter twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kũ make sure o mũkenya o wothe nĩ arahota kũgĩa maĩ, nĩ arahota kũgĩa thitima, nĩ ahote kũrĩma, no ahote gũtũmĩra solar o harĩa arĩ
kurima kana ona muciindi no tucerere haha Mombasa Road, bado twina ofisi ona Garissa, ona Jawa Kenya, South Sudan, ona Tanzania. No tucerere na hote kuona maundu maria tungihota guguthondekera nigetha ukagia mai hau ri muciini waku. Nĩ wega mũno tondũ wa gũtĩkĩra gũtũhe ũhoro ũcio na njĩra njega. Mũrori wakwa, ũmwe wa marĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩire andũ a Kenya nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna irio cia kũigana, na njĩra ĩmwe ya macio nĩ gũtigĩrĩra andũ mena maĩ ma kũrĩma nĩgetha mahote gũkorwo makĩongerera irio cia kũigana. Wĩ mũrĩmi mũnene, wĩ mũrĩmi mũnini, nĩ abata gũkorwo wĩna maĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩma irio cia kũigana, na warĩkia kũrĩma irio cia kũigana nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩrĩria thirikari ya Kenya gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩkĩhe a Kenya irio cia kũigana, na epicenter nĩ amwe arĩa marakorwo magĩteithĩrĩria kĩoneki kĩu gĩa thirikari gũkorwo gĩgĩkinyanĩra, ona ningĩ gũtũteithia ithuĩ kũgĩa na irio cia kũrĩa. Tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria no ĩrathiĩ na mbere, no twĩtĩkĩrie hanini tu twambe twĩkĩrie, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.